Andũ makĩria ma 300 arĩa marĩ na thĩna wa maitho kana njereri nĩ marĩkĩtie kũrigitwo na gũcokereria ũhoti wao wa kuona rĩngĩ hĩndĩ ya kambĩ ya kũheana motungata ma ũrigitani wa maitho ĩrĩa ĩraharĩrĩirio thibitarĩ-inĩ wa Gatundu Level 5. Gũkũ nĩ tondũ maitho makwa merĩ na njereri, na reke njuge mũthenya wa gatatũ nĩ ndokire na ngĩrutwo ritho rĩmwe njereri, na rĩu ndĩrona wega ona kĩrĩa itaronaga. Na rĩu ũmũthĩ ningĩ nĩ mũthenya wa gatano njũkĩte kũrutwo ũngĩ. Ndĩracokia ngatho nĩ mũndũ ũcio ũtwĩcirĩtie agatwandĩkĩra ndagĩtarĩ citũrute njereri. Kĩmani wa Matangi, Ngai aramũrathima. Kambĩ ĩno ya ũrigitani ĩtabanĩtio kwa ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ya Kiambu na anyiti itemi angĩ ta Christian Bride Mission na thibitarĩ ya maitho ya Kikuyu. Ũtungata ũyũ ũkĩrĩkana gũcenjeria aikari a kaunti ya Kiambu arĩa makoretwo na thĩna wa maitho mĩtũrĩre yao kaimana. Akoretwo na thĩna wa maitho biũ, mũtumia akoretwo na atekuona na maitho merĩ, ona kũmũrehe gũkũ ũguo nĩ gũka ũmũnyitĩte guoko na nĩ acokete gũkinya, ritho rĩmwe nĩ rĩthondeketwo na rĩu ũguo arona wega mũno. Koguo wĩra wa gavana witũ nĩ tũkeneire mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa akoretwo ateithanĩtie hamwe na ithuĩ. Ũtungata ũyũ ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio kũgerera atungati a arwaru matũũra-inĩ gũkũrana arĩa marĩ na thĩna wa njereri amu nĩ mabundithĩtio kũmenya mũndũ wĩna thĩna ũcio na kũmandĩkithia mũtaratara-inĩ wa ũrigiti wa maitho wa thirikari ya Kiambu. Community health promoters nĩ makoragwo na mĩciĩ ĩrĩa mathiaga, so tũgathiĩ mĩciĩ-inĩ nĩ mathomithĩtio, koguo nĩ makahota kũ identify mũndũ wĩna sign na symptom cingĩkorwo ci related na maitho. Ma identify nĩ tũkoragwo na kĩndũ twĩtagwo outreach. Outreach ĩno nĩgetha tũtika gũhũthĩria andũ aitũ rĩ, tũthiaga either in a school, in a church kana harĩa andũ megũtwĩra o hakuhĩ na kũrĩa maraikara. Wa mbere warĩ tarĩki 11 harĩa tuonire arwaru 77 tũkĩruta njereri na makĩhota kuona wega. Mũthenya wa kerĩ tũkĩona andũ 100, tũkĩmaruta njereri na makĩhota kuona wega. Ũmũthĩ tũratanya kuona 60, koguo all together tũrenda kuona arwaru hakuhĩ 300. Kũringana na ndagĩtarĩ Munila Kadadina nĩ orĩtie aikari a Kiambu gwĩkĩrĩra ũgima mwega wa maitho mao na gwĩkinyagia thibitarĩ o gatene nĩguo makaroragwo arĩ njĩra ya gwĩthema na mathĩna mangĩ manene mangĩũka thutha-inĩ ũcio. It is unfortunately grossly undervalued and underestimated because it is one small part of the eye. But whoever goes through an eye problem, it will tell you how important it is to factor eye care into our programs. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ ya Gatundu Level 5, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.